na o muthenya ri Kenya tha ici as we speak ri ni gukua andu 11 ni undu wa mitino ya barabara. Yes. Every day. Umuthi no kule ku andu 11. Yes. Umuthi uyu. According to the average statistics ya 2024. No kule ku andu 11. Na riu kindu kiria giakiha muno ni ati aingi acio makoo mari athii. Na athii makua niki. Tondu andu aria maratwarithia boda na aria maratwarithia ngari matira rumira mawatho maria magiriire kana matiwe mawatho. Na ni undu wa kieha kiu ri na ithuĩ twĩta kambuni ya ĩrĩ tukiona to ithuĩ twarehire ngari ici na bara ici rĩ tukiona tũrenda especially gũteithĩrĩria andũ a boda tondũ acio nĩo most affected. Gwĩciria nĩ mwĩ thibitarĩ ona kũrĩ maũndũ ma andũ a boda. Yes. Tukiuga andũ a boda rĩ nĩ tũkũmahe discount ya kũmatrain as in tũramenya mena nduthi ciao na ingĩ matirĩ license. And tell you of the 6 million boda Kwĩci nĩ ta milioni 1 kana 1.5 arĩa mena kĩ? Yes. Mena license. Tukiuga atĩrĩ thĩna ũrĩa menaguo mũnene nĩkĩ? Nĩ kũremwo maremagwo nĩ gwa afford. Tondũ nĩ kamwana gaku kauma form 4 gatirĩ wĩra wa kũruta no wĩna ngiri 150 wakagũrĩra boda gakwĩra nĩ karenda ngiri 12 kathi gageke training ya boda rĩ ndũra afford. Tukiuga atĩrĩ thaĩ haha nĩho thĩna ũrĩ na tukiuga ũrĩa tũgwĩka we do it as a CSR ka tũwĩka tarĩ ũndũ wa kũmateithia marehe ngiricho na mũndũ arĩkia gũtĩrĩiri tũkamũhe helmet tondũ aingĩ makuaga nĩ kũgwa mũndũ akaringwo mũtwe na tũkamahe a free reflector jacket. Yes. Tondũ tuonire mĩtino mĩingĩ it is lying between that group. Shesheni hakuhĩ nawe.